Mũrĩmi wa macani akoragwo etereire marĩhi ma bonathi na mĩto kuona nĩ mũkaingĩ mamũhuraga rũkũngũ rwa wĩra wake wa mwaka mũgima. Mwaka-inĩ ũyũ ũrĩa gũkoretwo na ndereti ya mendekithia ma mogarũrũku ũrĩmi-inĩ na wendia wa macani na arĩmi gũkorwo mahatĩrĩirio mĩhuko nĩ mũrimũ wa COVID-19 makoretwo metereire marĩhi ma mwaka ma macani. Mũgarũ na mĩaka ya hau kabere, hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia bonathi irĩhagwo, bengi cia arĩmi a macani itirĩ na mũhatĩkano wa andũ makĩgĩra mbeca. Arũgamĩrĩri a bengi ĩmwe ya arĩmi a macani taũni-inĩ ya Othaya marauga mwaka ũyũ marĩhi nĩ manini gũkĩra ngombo iria arĩmi moete. Thiarĩ nĩ ratũ disappointire mũno tondũ ona arĩa twahete mbeca arĩmi twarenga mbeca iria twamahete nĩ tũmaheaga crop advance, tukamahe mbeca ingĩ cia development na school fees, rĩu matinahota gũkorwo na makĩrĩha mbeca. Marĩhi maya mathĩ nĩ maritũhĩire arĩmi kuona ona thutha wao gwĩtamania mwaka mũgima makĩrĩma, aingĩ gũtirĩ kĩndũ marainũka nakĩo. Ndoka Othaya ũmũthĩ twĩ na my wife twethe mbeca, ndakora ndĩ 0. Majani makwa nĩ heaga fertilizer nĩ nduithagia, rĩu twarigwo nĩ atĩa ona toni nyiki tuma andũ ta twendi. Marauga nĩ ruo rũnene kuona mabataro mao marĩ oho na makoragwo marorete ũrĩmi ũyũ igũrũ, kwoguo makauga nĩ mararigwo nĩ wa gwĩka. Tene nĩ wona mbeca ciaheanwo kũrĩ na flow, no thaa ici ũkoraga rĩu gũtirĩ na flow, biacara igaikara irĩ stagnant. Okay, kĩona irio tũtirĩ cia kũrĩa, ndainũka ũguo kafu no ngombire cai handũ hoteli-inĩ, kwoguo nĩ ngũria please na gĩtĩo tũrorerwo majani maitũ mũno. Tũkaurĩrwo nĩ mbura, alafu twacoka tuoka gũkũ nĩ twakombete mbeca, na rĩu mbeca icio na tũtinahota kũrĩha, rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu tweretereire gũcokia ciana cukuru, tũngĩcicokia nakĩ? Kuona no marabatara gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere na nĩ ũrabatara mbeca, magakorwo nĩ gũkomba marakomba rĩngĩ nĩguo mahote gũtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya. In this time tarĩu kũrĩ na mbura, macani marauma kuma na andũ aya nĩ marenda mbeca cia kũrĩha mũndũ ũrĩa ũratuithia macani. Ũgagĩkora mũrĩmi ndarĩ na mbeca gũtuithia macani na gũkũ arĩ na thirĩ ona atarĩkĩtie kana ona atakĩrĩhĩte kũringana na marĩhi marĩa marokire. So no mokaga tũgakĩmathikĩrĩria na tũkamateithia kũmahe advances kidogo nĩgetha. Arĩmi aya marahoya thirikari kũmateithĩrĩria kũrĩha marĩhi macio kuona ũrĩmi ũrathiĩ ũritũhĩte o mũthenya. Na mwaka ũyũ nĩ mũgarũ na mĩaka ya hau kabere rĩrĩa ũngĩokire Othaya hĩndĩ ya bonathi ũngĩiguire ũrugarĩ wa mbeca cia marĩhi macio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.